Thutha wa igongona rĩa mũthĩ wa ira rĩa gũthahũra gĩikaro gĩkĩ, ndundu ya athuri a Gĩkũyũ mauma na gĩathĩ kĩngĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ gĩa kwarahũra gĩikaro gĩkĩ nĩguo kũhe kanya waki mwerũ wa kĩganda gĩkĩ. O ta mũtugo wa Mũgĩkũyũ hingo ya magongona make, ngoima yathĩnjwo na igongona rĩa njino rĩa tabanio. Haha gĩcunjĩ kĩa nyama ya ngoima, mũtu wa mwere na mũkobi, maguta ma mbarĩki, mĩthaiga kuma mĩtĩ ĩtiganĩte oro ũndũ ũmwe na njohi ciakorwo ikĩrutwo irĩ igongona rĩa njino kũrĩ mwene Nyaga. Nĩtũgũkũria we mwene nĩwe kwenja no ithuĩ tũtingĩhota kwĩyenjera. Thutha wa gũtabania mahoya maya, athuri aya merekera o nginyagia thingira-inĩ ũyũ kũrĩa o rĩngĩ matabanirie mahoya ma gwĩthaithanĩrĩra. Cia kũhonia mwĩrĩ nĩo mĩthaiga na nĩo Ngai Baba mamĩtaga ndawa. Gatũrũ ga kwarahũra thingira ũyũ karĩ gũcenjio kwa mũromo wayo ihinda-inĩ rĩrĩ ũkĩrorio na Kĩrĩnyaga. Ithuĩ mwene twendete tiga nĩ ũrĩa we mwene Ngai Baba. Kũringana na athuri aya, arũgamĩrĩri a mũciĩ ũyũ rĩu marĩ na wĩyathi wa kwambĩrĩria waki mwerũ wa thingira ũyũ thutha wa gũtirihwo kwa magongona maya merĩ. Nĩtwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũnyitanĩte wega nĩgetha tuone tũrorete kũ, tondũ kũrĩa tumĩte nĩ tũĩ, harĩa tũkinyĩte nĩ tũĩ, kũrĩa tũrorete nĩkuo tũtoĩ nĩkũ. Ngai we mwene nĩtwamũria akorwo arangĩire itũra rĩrĩ, arangĩre thingira ũyũ na arĩa othe marĩũkaga gũkũ kũrua nĩgetha magĩe na mataro mega. Nĩmathiĩte na mbere na gũkũmithia gĩko gĩa ũcini wa thingira ũyũ na ho kũria mũthuri wothe Mũgĩkũyũ gũkorwo akĩoya ikanya ga gũtara mbeũ njĩthĩ. Tondũ andũ arĩa marutire wĩra ũcio kũringana na twamaheire thikũ 7 na matiũkĩte kwĩyuga, ithuĩ kĩndũ kĩrĩa tũgwĩka nĩ kũmatigĩra Ngai. Mũthiganwo nĩ ũrĩa itũra ti itherũ ndahonaga. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa mũciĩ Kariuki wa Maina, waki mwerũ nĩ ũgũkorwo ũkĩanjĩrĩria na kũrĩa hoete ũnyitanĩri. Nĩwe ũgakĩhingũragĩra. Mũciĩ ũyũ nĩ wa mwanya kũrĩ Mũgĩkũyũ kuona ona thengia wa mũkũre wa Nyagathanga nĩkuo gũkoragwo gũgĩtabanĩrio mahoya ma mũthia wa mwaka tarĩki 27 mweri wa Gatumu. Thutha wa gũtabanio kwa magongona ma gũthahũra na kwarahũra gĩikaro gĩkĩ, kĩrĩa gĩtigarĩte rĩu no waki mwerũ wa thingira ũyũ, ũndũ ũrĩa ũkũhe kanya gũtabanio kwa magongona ma Ũgĩkũyũ marĩa makoretwo magĩtabanĩrio thingira-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra rĩa Ndebũ Njoro, kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.